Giokia ngeithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega maria tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariku matinda magikunuka iciugo ngurani cia bururi na kegikuyu akiuga ikurura yarahuraga imami uguo ni kuga nyamu cie githaka iria takindiragia ithie karahurengi one komete ringi one karahura ugwati uguo noguo andu aria matoe gukindiria kana gukira athiaga uguo kona ni atororokirie ni agiraniria maundu mai koguo ni wega mundu akimenye haria hagukindiria na haria hakwaria reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries and because they want to corrupt the system so that they continue looting from our health sector. That will not go on. President William Ruto kuganie haririirie kungethanira na aria marathire igoti ni kurugamia mawatho mana meru megie ugima wa mwiri maria merega kuhitukio akiuga aria mathiete igoti ni makoretwo makigunika na mbeca cia ungumania kuma ruhonge-ini rwa NHIF. Igoti ria gutwithania mashira ma ngukumio guteaniria ciro na gumeirio ria wari minister wa kigina Henry Rotich na andu angi anana wa kungumia muigana wa ciringi bilioni 63 igoti rikiuga gutire na wira wa kuigana. Ministry ya ugiteri wa thiini kuga maabitha 37 a ugiteri nio makuite mari wira-ini wao kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku. Riu Minister Professor Kithure Kindiki akiuria maabitha borithi mahuthire mishinga yao kwigitira riria mari ugwati-ini. Naftali Kinuthia mudurume uria woragire uria wari murutwo wa University wa Moi Eldoret Ivy Wangeshi mwaka-ini wa 2019 gukundikwo kioho kia miaka 40. Oringi mwirori mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambire ni ati ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta guku bururi-ini EPRA ni rwanireire mathogora meru ma beturu, dithuru na maguta ma tawa. Mathogora maya meru magwite na ciringi 5 harĩ lita ya beturu, ciringi 2 harĩ lita ya dithuru na ciringi 4 harĩ lita ya maguta ma tawa. Mathogora maya kana guku Nairobi lita imwe ya dithuru ya beturu igukorwo kiuma ciringi 212, dithuru ikiuma ciringi 201 na maguta ma tawa makiuma ciringi 199. Mathogora maya mekuhuthika kwa ihinda ria mweri umwe ukite. Tugetigana na icio, thirikari ni haririirie kungethanira na aria marathire igoti-ini kurugamia mawatho meru mana megie ugima wa mwiri maria merega kuhitukio. President William Ruto niwe heanite murugamo uyu akiuga ati aria mararegana na mawatho maya makoretwo makigunika na mbeca cia ungumania kuma ruhonge-ini rwa NHIF no matikuheo mweke wa guthie na mbere. Na toria mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri aratariria, President ninge no ehitite gutirira uhaguku wa ugitiri guku bururi-ini ni wathira kaimana. Thogora-ini ya oro mwaka ya wendia wa mburi iria hanikaga thoko-ini ya Kimalel kaunti-ini ya Baringo nikuo President William Ruto na kihiri gia atongoria angi mauma na niguko President umukanirie wigie itua ria igoti kurugamia mawatho mana megie utungata wa ugima wa mwiri maria eriga gwikira kirore. President akierekeria migue yake kuri andu aria augite mathiete igoti-ini kugiriria mawatho maya niguo mathie na mbere na kuguneka na ungumania ruhonge-ini rwa NHIF. No President amerite ati guthie igoti-ini timu ya bara iria makuheo kanya ga kuhotana. We are not going to accept blackmail because
the characters who are sponsoring court cases against UHC are the people who are beneficiaries of corruption in NHIF, people who have corrupted our health institutions, and that is why they have taken their fight to court. But I want to tell you, we will expose all of them. Kiama kia madagitari KMPDU nikio giathire igoti-ini kuregana na mawatho maya maria mangirateithiririe thirikari kuruguria mubango wa UHC ta uria urabangeirwo mweri-ini wa Januari mwaka ukite. KMPDU ikiuga ati anyitite mimatia kuruhanirio hari guthondeka mawatho maya na gitetera mawatho maya. President augite ati mokite kuhuthia motungata ma urigitani, na President augite sheigana ni sheigana. Tuko na digital health bill ambayo itahakikisha ya kwamba kila delivery ya health service tutajua kwa mtandao, ndio tuweze kuondoa wakora wote ambao wanatuibia pesa na wanaharibu delivery ya health. Na hawa wakora hawawezi kutushinda, tutapambana na wao. Mimi nitakabiliana na wao. President ehitete akiuga ati ihinda ni ikinyu ungumania uria ukoretwo githie na mbere ministry-ini ya ugima wa mwiri ukinya muthia, na ati gikundi kia andu atare tikio gigukorwo kiri muhinga ukinyaniria kioneki gia utungata mwega wa urigitani guku bururi-ini. Wamekuwa wafanyabiashara matapeli katika sekta ya health, wamekuwa matajiri wa kupindukia kwa sababu ya corruption katika mambo ya health, ufisadi wa kupindukia katika mambo ya health. Sasa wameenda kotini kuzuia. Wanafika kotini wanasema sijui bei imeenda juu. Mimi nimetangaza ya kwamba wale watu ambao wamekuwa wakilipa shilingi 500 sasa tutawapunguzia ikuje shilingi 300. Hiyo ni kuongeza ama ni kupunguza? Gukinyaniria kioneki kia UHC ni umwe wa maundu maria makoretwo mahetwo uritu munene thirikari-ini ya Kenya Kwanza, na thirikari ni iregete kuruguria mubango wa gukorwo na mabitha 100,000 a kuheana motungata ma urigitani matura-ini, no kurugamio kwa mawatho maya mana maria maraheana mitaratara ya maundu matiganite gukite ari igutha rinene kuri thirikari. We will not accept a few people to manipulate the system because they are beneficiaries and because they want to corrupt the system so that they continue looting from our health sector. That will not go on, and we are going to take them head on. Hado-ini ha Kameme TV wagojire. Igoti ria gutuithania mashira ma ngukumio niriteanirie cira uria uragomeire uria wari minister wa kigina Henry Rotich na andu angi 8 wa kungumia muigana wa ciringi bilioni 63 cia muingi iria ciarongoreirio gwaka ndemu cia Arror na Kimwarer. Mucirithania Eunice Nyoto atianirie cira uyu akiuga mwena wa thitango ndunonania wira muiganu wa kuonania kwirwa ni manyitaniire kana makibanga kungumia kigina giki kia muingi. Na toria mwandiki witu Mwaura wa Gunyara tutariria Rotich ni atugiritie itua riri akiuga igenyo na mibango miuru iria rabangeirwo riu ni thatite. Ndagika nini thutha wa kwehererio thitango ciothe iria iramũgũmĩire cia kungumia makiria ma ciringi bilioni 63 cia waki wa ndemu cia Arror na Kimwarer, uria wari minister wa kigina Henry Rotich na andu angi 8 aria marathitangitwo nao mekuihũirwo nĩ gĩkeno nja wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ngukumio rĩa Milimani, kuria makũngũĩire ũhotani ũyũ ta gũkorwo mahotanĩte kumana na igenyo na maheni maria maraigĩrĩirwo. The devil has been ashamed. I believe remain permanently ashamed because we skew this agitianiria cira uyu mucirithania wa igoti ria macira ma ngukumio Eunice Nyoto augire mwena wa thitango ndunonania wira muiganu wa gukuruhania na naya na gukorwo mabangire kungumia kigina giki, ona kana ni magire kurumirira mawatho ma thuguri hari kuheana kandarathi cia waki wa ndemu ici. All the accused persons herein are hereby acquitted under section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty
by the prosecution. Mucirithania nyutu akiendekithia maabitha wa wabici ya thitango cia muingi gukuithagio mutharaba wa macira ta maya maria maremwo ni kuheana uira muiganu na thengia wa kuhingura thitango. Kuona kwaya gukorwo kurari na njama ya guthararia cira uyu ni amu haria ira 41 aria mwena wa thitango wabangite kuhuthira no anana meyumiririe. Officers from the Office of Director of Public Prosecution should be personally held liable for any compensatory damages arising out of suits filed by aggrieved persons against the government. As such, I hereby order that this ruling shall be placed before the Attorney General and the National Council of Administrative Justice with a view of sparking conversation on legal reforms on this issue. Rotich na nana ya maikirio gono na makihinguriro thitango ici mweri-ini wa mugwanja mwaka wa 2019 magikwirwo gukorwo macabanirie ngukumio no gatagati-ini ka mwaka wa 2014 na mwaka wa 2019. Rotich arathitangitwo hamwe na uria wari murugamiriri munene wa ruhonge rwa KVDA David Kimosop, mutaaramu wa maundu megiĩ utonga wa bururi Kennedy Nyakudi, uria wari murugamiriri munene wa ruhonge rwa maria maturigicĩirie na Geoffrey Wahungu hamwe na game. I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. It is an insult to the dignity of the court and all the stakeholders involved in the criminal justice system. Rivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Kunyama. Na tulio magoti-ini ni ati Naftali Kinuthia, mudurume uria woragire uria wari murutwo wa University wa Moi Eldoret Ivy Wangeshi mwaka wa 2019 ni akundikitwo kioho kia miaka 40. Itua ria rikinyanirio umuthi ni mucirithania wa igoti inene mwena wa Malindi Stephen Githinji. Kugena kwa igoti-ini ria Nyeri, muthigari uria woragire mudurume wa miaka 33 egwake mucii mwena wa Mukurweini county-ini ya Nyeri miaka 8 mihituku thutha wa ngucanio kirabu-ini kimwe, nake ni akundikitwo kioho kia miaka 7 toria wa Ngui wa Muiruri aratariria. Tano ya guthikiririo gwa cira wake agikuruhanio na kuraga murutwo wa University wa Moi mwena wa Eldoret. Riu Naftali Kinuthia ni atuirirwo kioho kia miaka 40 njera. Itua riri rikinyanirio ni mucirithania munene wa igoti ria Malindi Stephen Githinji uria wakoretwo agithikiriria cira uyu o kuma mwaka wa 2019 riria ari igoti-ini ria Eldoret atathamirio mwena wa Malindi. Akirekereria itua riri, Githinji augite giko kiria Kinuthia atabanirie gia kuraga Ivy Wangeshi ni giko kiari kia unyamu na magigi na ndabatie gutwirwo na tha. The manner in which the offense was committed and the reason for its commission calls for a stiff sentence against the convict. The sentence must reflect the seriousness of the offense and also works as a deterrent. In so considering, I do sentence the accused herein to serve a custodial sentence of 40. Kinuthia athitangitwo na ihitia ria kuraga Ivy Wangeshi akihuthira ithanwa tariki 9 mweri wa 4 mwaka wa 2019 na Wangeshi ari murutwo wa mwaka wa 6 thukuru-ini wa Moi University mwena wa Eldoret agithomera urigitani na oragirwo nja wa thukuru uyu. How did you relate? Na mweri wa 3 mwaka uyu ari mbere ya igoti, Kinuthia ni atariirio ria makoretwo magithoma hamwe na Wangeshi mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a na mari arata na mwaka-ini wa 2017 urata wao ugicoka guciara wendo. Kinuthia no atariirie igoti ati wendo wao na Wangeshi ni wambiriirie kugia na magesha mwaka wa 2018 na mwaka-ini wa 2019 ugitebeba. Na muthenya uria Kinuthia oragire Wangeshi wiohete thabari guthie Eldoret niguo mahariririe gukungwira muthenya wa guciarwo kwa Wangeshi muthenya uyu ungi wa tariki 10 mweri wena mwaka ro ucio wa 2019.
19 no thutha wa Wangeci kumenyithia Kinuthia ati wendo wao ni mukinyu muthia akiyurwo ni marakara na akimuraga giko kiria erire igoti ni eriraga gukorwa gitafanetie kongena kuo Chibongo Saga muthigari uria woragire King'ori Kanyi ari gwake mucii miaka 8 mihituku thutha wa kugia na ngucanio mari kirabu kimwe mwena wa Mukorwa-ini ni akundikitwo kioho kia miaka 7 ni igoti ria Nyeri. Mucirithania Martin Munyori okinyanirie itua riri akiuga ni ria kihoto. Bearing in mind all the mitigating factors, I find a sentence of 7 years to be fair. No na thutha wa itua riri gukinyanirio, family ya King'ori yugite ndinaiganira na itua riri kumana na ruo runene rwa ngoro ruria makoretwo naruo ihinda iraya. Tutinaiganira na itua ria igoti. Gitumi King'ori ti muici wa nguku. Ati mundu ucio no ni miaka 7. Also had issues in understanding the judge's contention that that he did not see an issue of premeditated murder. Girifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Na riboti yo ya kuma magoti-ini ni tukwamba guthumura nayo no ndugathiore mutambo amu ni ndiracokereria na mangi maingi. Season, Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki iri haha riu no wihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18 Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanera na Nishimo Jose na Ng'ang'a Wanyoka maigukudia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukanahera maimirina imwe kwemwe ni Kameme TV o domo na live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi deretiini. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari nene ya Ngeretha. Kameme TV muthegi wa rwere. Mwirori mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite.
Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki riu nioritie maabitha a borithi matigetigire kuhuthira matharaita mao kwigitira riria mari ugwati-ini, akiuga kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku maabitha a borithi 37 ni moragitwo ni imaramari mari wira-ini wao. Kindiki niaranĩire wĩrutĩri wa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi na ũhoti waruo kũng'ethanĩra na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩuanĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 54 kũgũra matharaita ma kĩrĩu na marĩa mekũgacĩrithia rũhonge rũrũ, ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njikũ aratarĩria. Mwena wa Embakasi kũrĩa Gitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki anyitanire na family cia maabitha 37 a borithi aria moragitwo mwaka uyu mari wira-ini wao ni ekinae kana magakua kumana na mitino engi. Kindiki anyitanire na maabitha anene ruhonge-ini rwa ugitiri aruguri ihiga ria kiririkano kuri maabitha aya. Kiha gikionekana kugumira atumia a ndigwa na ciana ciao riu makiuria thirikari kumateithiriria kuona mathiete na mbere na kunyaririka. We are requesting for job opportunities and scholarship and even medical covers for the affected families, because some of us are not working, some of us are left to be the fathers, and some of us go through, especially the medical covers, because I've gone through sickness and the card is not working, and you are used to using his card, but now it is not working. Akiaria thutha ucio Kindiki ni acakaite na family cia maabitha aya akiuga thirikari ni thundurite kigina gia kumateithiriria. We will operationalize the endowment fund this financial year. We offer scholarship opportunities, medical support and other distress responses to families who have been left by our dear colleagues. Kindiki oigite thirikari ni gathikite mitaratara ya kugitira borithi mari wira-ini wao makiria kugacirithia matharaita ngari na ndege cia haro. To provide armored, protected and anti-mine mobility vehicles so that our officers do not get the exposure that they have got in the past. In 5 years, starting last year, the government is going to use a total of 37 billion to modernize the equipment of our police and the Kenya Prison Service. Minister Kindiki na munene wa borithi Jafeth Kameme ni morite maabitha a ugitiri kuhuthira mishinga yao kwigitira na kugitira a Kenya na indo ciao. Atupendi kuua sana, atupendi, we don't derive any happiness out of kuua. But dadangu, hawa koroko kule nje, it depends on who is faster than the other one, whether the policeman or the mukora. I'm not fast enough, I'll go. No na mari ugwati-ini wira-ini wao Kameme ni urite maabitha aya matikaguoyohio ni ekinae. The number this year is 37. Our target is that going forward we will bring that number to zero. Hawa kora wako kule nje, tunawaambia atutishwi, au Al-Shabaab tunawaambia atutishwi, tutalinda nchi yetu. Mwihoko wa ministry ya ugitiri wa thiini na family cia maabitha a borithi ati mwaka ukite ihiga riri ritigakorwo na maritwa ma maabitha aria makorwo makwiriire wira-ini. Ngiribotera Kameme TV kuma mucii munene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mwene kirabu kimwe kaunti-ini ya Naikuru uria uranathirwo ni abitha umwe wa borithi muthenya wa ira kurumirira ngucanio ya marihi ma njohi ni akuite akiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Nakuru PGH. Riu aria makuite kurumirira giko giki ni andu eri, muruti umwe wa wira akiuragwo muthenya wa ira guku arangirie ria kirabu giki magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini munene wa Naikuru. Ihinda-ini o riu minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni akumithitie giko giki akiendekithia maabitha aria marahuthira matharaita mao hatari kihariro makorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho ta uria Mumbi wa Chege aratariria. Ndũgamano gatagati ka abitha ũmwe wa borithi na arĩa maramũtungataga ĩgiĩ thogora wa marĩhi ma njohi ũtukũ wa ira kĩrabu-inĩ kĩa Las Vegas kaunti-inĩ ya Naikuru
Nio riu icungiririe andu eri gukwa gukinyaniria na riu mwene kirabu giki agikwa umuthi akiamukira urigitani thibitari-ini. Kurerikana Laura Kwasira ararathukiirio rithathi nyanemwe irakwama munyiginyigi-ini wake undu uria uraigire muturire wake hatikaini. Ann Maina uria urari muruti wa wira kirabu-ini giki ni umwe wa aria mararathirwo na arakwa muthenya wa ira agitengerio thibitari-ini. Riu arangiri eri aria maraguraririo uru magithie na mbere guthaitirwo thibitari-ini. Minista wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niakumithitie giko giki agiathana maabitha aria marahuthira matharaita mao matari na wigiriki mahingirwo na matikarekererio. We must not confuse those operations with misuse of firearms by 1%, a very small minority of our officers who are tainting the image of the National Police Service and our other formations. Kuratwika afitha uyu uria urakurikana ta Nicholas Musau ararutire mushinga wake na gutabania ngero ino thutha wa kwaga kwiganira na marihi ma njohi iria aranyuite ya ciringi 16,000. Munene wa borithi Japhet Kameme akihinyiriria ino ni ndeto ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi IPOA itafatie kuingirira, akiuga uhuthiri muru wa njohi ni umwe wa maundu maria marahotomia mihango ruhonge-ini rwa borithi. Analewa bili sijui imefika 13,000, 16,000, ameletewa biro. Wao walikuwa nafikiri unaenda kwa kirabu utakunywa pombe bure. Sasa umeletewa biro unaanza kuumiza watu. Hiyo siku ngoja IPOA. Hapana, anaenda kotini. Mambo ya ulevi ndugu zanguni tuache. Afitha uyu ni akinyirio igoti-ini umuthi niguo gwitika thitango na gutuika undu uyu uhanikire kugerera njira ya nenda-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Ministry ya githomo ni iranĩire kugacĩrithia mutaratara mwerũ wa mathomo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na nĩguo kũhotithia arutwo arĩa maramũkĩra mathomo mathukuru-inĩ maya makorwo nĩ maregwetĩra ũmenyo wa wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo 15,000 a thukuru cia TVET arĩa marĩkĩtie mathomo mao kuma mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo rũhonge rwa TVET thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ nĩ gĩkũhũthĩka kũgacĩrithia mathomo maya arĩ nĩ hamwe na kwandĩka wĩra arutani makĩria nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ magĩa na ũmenyo ũrĩa ũrabatarania. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Namba ya arutwo thukuru-inĩ cia TVET ĩkoretwo ĩkĩongerereka o mwaka, na mwaka ũyũ gĩcunjĩ kĩa 49.1 kĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku nĩo magaĩirwo mĩeke ya gũthomera kothi itiganĩte thukuru-inĩ ici. Na rĩrĩ Akenya mambĩrĩirie kũhĩmbĩria thukuru ici, thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrũnga mĩtaratara ya mathomo nĩguo kũhe arutwo kanya kega ga kwĩgwatĩra ũtaaramu ũrĩa ũrabatarania mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya ihinda rĩrĩ. Umuthi Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩerekereirie maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo 15,000 arĩa marĩkirie igeranio gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wa kanana mwaka ũyũ. Rĩrĩ gĩkundi kĩngĩ kĩa arutwo matanyihĩire 100,000 matanyĩtwo gũgatĩriha mathomo mao mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. This research not only showcase the academic excellence of our trainees but also serve as a reflection of the quality of education provided by our TVET institutions and also support the commitment of the Kenya Kwanza administration on youth skilling and employment. For working tirelessly to ensure that the results are released. This is a clear indicator to all Kenyans and Kenyan parents and student education stakeholders and even our international partners that TVET CDAC is ready to lead the way. This will restore Kenyans' confidence in TVET. Nĩguo gũkinyanĩria mathomo thukuru-inĩ ici, Ministry ya gĩthomo yugĩte gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mathomo marĩa arutwo marathoma kĩrĩkoragwo arĩ practicals. Theory training where we have at least the theory, if it is 30%,
and the practical 70%. And kindly, each and every TVET institution must also be able to ensure that for the success of the entire program of TVET, we must have this one in place. This one, there is no choice. But TVET transformations are going on well. I want to commend this institution's CS for the tireless effort in ensuring that our trainers are recrafted to a position where they are able to empower our young people with the much needed skills. Thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ thukuru cia TVET igairwo mũigana wa ciringi bilioni 9 mbeca iria kũhũthĩka kũgacĩrithia mĩtaratara ya mathomo arĩ hamwe na kwandĩka wĩra arutani 2,000. Akiaria ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte atĩ Ministry ya Gĩthomo nĩrathugunda mũtaratara wa gũkanĩrĩra maumĩrĩra maya, akiuga rita rĩrĩ maumĩrĩra maya matikaheanwo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ cia thimũ. As I will be releasing the KCSE, the Form 4 exam, we will also not now use the SMS. The engineers are working on some kind of website from the ministry so that people will be able to access it free of charge. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrũ. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakũria twĩthũmũre o hanini, ndũgathiĩ kũraya, hena mangĩ maingĩ o makue. Ngoja, aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanette to 20321 or call 0725 000 222. ABC, wale wajanja, what a feel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. Na feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. Na feel home ikrisi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange.
O rĩngĩ nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ arĩmi a kahũa maya kwaga kwamũkĩra marĩhi mao ica ikuhĩ thutha wa kahũa kwao kwaga gũkinya thoko-inĩ thutha wa ene ithĩi cia kahũa kũrega gũthĩa kahũa ka arĩmi anini. Kũringana na arũgamĩrĩri a ithĩi itiganĩte cia kahũa, watho ũrĩa wekĩrĩirwo ene ithĩi wa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa ndanarĩhwo thĩ wa ciringi 80 harĩ kiro ya kahũa nĩguo ũcũngĩrĩire thĩna ũyũ. Rĩu ene ithĩi cia kahũa cia andũ kĩũmbe magĩtigĩra gũthĩa kahũa ka arĩmi anini, ũndũ ũrĩa rĩu werekeire kũhagũra thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ũriũkia wa ũrĩmi wa kahũa na gũcokia mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kwa ihinda kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akĩnyita rwathatha harĩ thabarĩ ĩno agĩtanya gũcokia kĩbara kĩa ũrĩmi ũyũ moko-inĩ ma mũrĩmi. No ti thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ makĩria kuma thirikari yendekithie marĩhi ma kahũa gũkorwo mategũthiĩ thĩ ya ciringi 80 harĩ o kiro ya kahũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ene ithĩi kĩũmbe cia kahũa kũgomera ũthĩi wako kuma icigo ciothe. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa ũrĩa ũrahanĩkĩire kaunti-inĩ ya Embu, nĩ kumbũkĩte atĩ rĩu kahũa ka mũrĩmi no kũiyũra karaiyũra makũmbĩ-inĩ ma rũhonge rwa New KPCU gatarĩ na wago gathĩa, rĩu thĩna ũyũ ũkĩagaja. All the stores in Dandora are full, as at last week Thursday, and this is coffee not milled. So to deliver coffee to Dandora, which is convenient some of us, unaenda na lori na unakaa hapo siku 3 mpaka 4. Nituvewe at least arakona ciringi cio 80, ciringi 80 nitukorwo twina vinya na tuigue tutakunĩka njara tukiruta wĩra ũcio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa ya KCPA Peter Gĩkonyo, gũkinyĩria rĩu na kahũa ga kĩmera kĩa mbere kĩa mwaka gatirĩ kararĩkia gũthĩo na kũgũrwo ihinda-inĩ rĩrĩa arĩmi makirie kũrĩkĩrĩria ũgethi wa kahũa ga kĩmera gĩa kũhinga mwaka. Kale ka mbere ko gatirĩ gakorwo nĩ gakonyorwo rĩ, na nĩgetha gathiĩ thoko rĩ, gũgacoka gũthiĩ atĩa kahũa gaka gagĩtuĩka nĩ gĩgũthiĩ thoko rĩ, gagacamania na karĩa kangĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkorwo na backlog ya kahũa, na kahũa kaingĩ kangĩkĩria mweri-inĩ wa kerĩ, gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kerĩ, thoko nĩ thiaga rĩngĩ gakorwo nĩ yambĩrĩria gũikũrũka. Koguo arĩmi aingĩ mena concern ĩyo. Kĩeha kĩnene kĩa arĩmi nĩ gũthiĩ na mbere gwa thĩna ũyũ na mũthia gũcũngĩrĩria kĩrĩro kĩa arĩmi arĩa marambĩrĩirie kuona kamweneni ga gũcokio gacĩra-inĩ ka umithio wa kahũa kao. The farmers now have delivered coffee ile ya second crop na wanja alipo na wewe ndichea. Yeah? Sasa hii ya first crop ndio hiyo mfike Mei na wanja alipo kwanza watakung'oa wanasema umekula pesa. Na kuna hicho alipwa. And you know that's not even the solution, but now you are the nearest target. Posukuma serikali. Sababu ukiangalia kama sasa walipatia 4 billion. Na hiyo 4 billion up to date haijafanya kazi. Ngwatanĩro ya arĩmi ya KCPA kahũa ya thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmacarĩria kĩhonia gĩa gũthĩo gwa kahũa kao, kuona no thirikari ĩngĩheana mwerekera kũrĩ makiri ma arĩmi arĩa rĩu makinyĩte mũthia. Tũrageria kũrora kana no tuone miru ĩmwe ĩngĩkorwo ĩna capacity ya kũmirwo kahũa ĩtuĩke licensed nĩgetha mũrĩmi ahote gũtuĩka wa gũkorwo no atware kahũa gake kũu. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ta kĩama nĩ tũrageria kũrora kana andũ acio mararĩ na ithĩi icio kũrĩ ũndũ mangĩũka metĩkĩre kũrisi facilities icio harĩ kĩama. Handũ-inĩ ya Kameme TV retũra ni Bataro wa Mwangi. Na tũgĩtigana na cia kahũa nĩ atĩ tũtambi tũrĩa tũrakoretwo tũkĩagagia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ gĩa Kirinyaga Central rĩu nĩ tũhotometio na onjoria magacokereria mawĩra-inĩ mao marĩa marahingĩte nĩ gũthĩnio nĩ tũtambi tũtũ. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ĩyo George Karoki, rĩu nĩ marĩkĩtie kũhũra ndawa kũrĩa tũtambi tũtũ tũrarĩ na rĩu gũtirĩ na hau o yothe, rĩu akĩũria ahũri biacara o ũndũ ũmwe na agũri metĩkĩre rĩu gũcoka biacara-inĩ. Mweri ũmwe mũhĩtũku tũtambi tũtũ tũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Kirinyaga ya gatagatĩ na makĩria ahũri biacara arĩa marahingĩte biacara ciao kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ tuo.
no kwa ihinda rĩrĩ no mahũmũke na macokererie mawĩra-inĩ mao kũrũmĩrĩra makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ kũnina tũtambi tũtũ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno George Karoki, ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 makoretwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ mothe kũrĩa marahuhagĩrĩria ndawa ya kũnina tũtambi tũtũ. Nĩ gũkoretwo na thĩna wa tũtambi tũrĩa tũkoretwo tũkĩmathĩnia na tũtambi tũu tũkoretwo tũgĩũka ũtukũ, especially kũrĩa kwĩna mataa maingĩ mũno makĩria ta rĩu wabena na mũrika mwizi, na kwoguo tũtambi tũu tũkamathumbũra thĩinĩ wa gwĩkara kũrĩa mararutĩra wĩra wao na biathara ciao, na nĩtwagĩkena mũno makĩria nĩ tũrespondete in good time. Karoki ongereire atĩ tũtambi tũtũ tũrarehetwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa ciumia 5 kĩrũmanĩrĩrio, no kumana na ndawa iria igũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti hamwe na kwandĩkwo wĩra kwa andũ a kũhuhĩrĩria ndawa, rĩu tũtambi tũtũ nĩ tũthirĩte. Ete njuge tikati ũndũ mwerũ kana mũgeni, tũtambi tũtũ onakorwo kuo ona rĩrĩa twarĩ ciana nini, na njuge tũroka nĩ ũndũ wa climatic change ta ũrĩa mũrakĩmenya nĩ gũkoretwo na nino na mbura nene mũno makĩria. Jane Wambura kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkindũri arakoretwo ahingĩte wĩra wake nĩ ũndũ wa tũtambi tũtũ, no rĩu nĩ acokireirie wĩra-inĩ wake. Nĩ tũkoretwo tũgĩthumbũrwo nĩ tũnyamũ tũratamba gũkũ gwitũ ta ahũri a biacara na tũgatũthĩnia na njĩra nene mũno kwa ihinda rĩa wiki ta 2, na tũkoretwo tũgĩthĩnia gũkũ kinya customer ikaga gũka makĩria nĩ ũndũ wa gũtambĩrĩra kijiji iria tũrendia. Simon Mũregi ũrĩa no mũhũri wa biacara nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kũnina tũtambi tũtũ, akiuga o matirarĩ na ũhoti wa gũtũnina. Tũracokeria ngatho county government ya Kirinyaga nĩ ũndũ wa mwito witũ wa tũtambi tũtũ tũratũgia gũkũ, nĩ tũrametire na maroka na ihenya mũno, na turera county government itũ ithio na mbere na kuruta wĩra ũguo. Wametusaidia na wametuahidi watakuwa wakishirikiana na sisi mpaka wakatuachia namba zao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya thothaitĩ na wendia rĩu nĩ yũrĩtie arĩmi kũmba thothaitĩ itiganĩte iria ikũmahotithia gwĩkũria. Kũringana na minister wa thothaitĩ Simon Chelugui, kũrĩ na mĩeke mĩingĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri kũrĩa arĩmi mangĩhota kwendia magetha mao o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra mathomo megemaine na ũrĩmi mangĩtĩkĩra kwĩyũmba ikundi na gũthondeka thothaitĩ. Wambui wa Njũgũna na ndeto ĩno makĩria. Gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ matikoragwo na thoko nginyanĩru ya kũrĩa mangĩendia magetha mao, na wangĩ magakorwo matarĩ na ũtaũku mũkinyanĩru wa ũrĩa mangĩkinyanĩria magetha ma ikĩro cia igũrũ. Kũringana na minista wa thothaitĩ Simon Chelugui, nĩ harĩ bata arĩmi kona ciothe cia bũrũri kũmba thothaitĩ, kuona thirikari ĩrĩ na njĩra nyingĩ cia kũmahũra njeki marĩ ikundi-inĩ. We are training farmers and business owners and also training farmers to be business owners, so that when you're looking at your farming, your farm, you're not just looking at it as the traditional way you're looking at as a farm, you're looking at that farm as a business. Chelugui atarĩirie arĩmi no mahote kwamũkĩra mathomo megemaine na ũrĩmi ũrĩa maratwarithia na mbere marĩ ikundi-inĩ, thirikari ĩhote kũmethera thoko ya magetha mao, na oho magĩe na mweke wa kwamũkĩra ngombo cia kũmahũra njeki. We will be able to change people, their attitude, their culture, by partnering with private research and academic institutions. Mbona vijana wanakimbia kupata kazi ya clerk kama anaweza pata shilingi 1,100 kwa mwezi? Mbona anakimbia kupata hiyo kazi huko nje? Kazi iko mashinani. Tunataka warudi. Chelugui arĩtie hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩra gwa kĩgomano kĩa mathomo megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa arĩmi matanyihĩire 500 mamũkĩrĩte mathomo macio, itanya inene arĩ gũkĩria ũrĩmi wa iria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Our mission is to reduce the cost of borrowing so that we minimize for the farmers to build to single digits interest rates. Tuko na targets ya dairy sector kuexport maziwa bilioni 1 lita, na hiyo bilioni 1 inaanzia hapa bottom up. Tunataka ku double production, na hiyo doubling ya production inaanzia nyumbani.
Aria mamukirite mathomo maya oho ni moritio guthugunda njira cia guthondeka iria ria mutu niguo makahota kuriendia nginyagia mabururi-ini ma nanja na thogora wa iguru. We've seen people begin very humble and progressively grow to enterprises that employ hundreds of people. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mwirori mwende riu tuguthumura ria muthia tugicokereria tuingire iharo-ini tumenye na kuo ciana cia tumia ciatinda ikigarika atia. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wihotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Orege mwirori mwendega kunyita ugeni tuhungure iharo-ini tumenye na kuo maundu maikarite atia. Na tukiambiriria ni ati makiria ma mabururi 30 ni matanyitwo kunyita itemi ikereka-ini ria 11 ria mbitika cia Tong Il Modo Martial Arts Championships ili ikambiriria muthenya wa rucio kiharo-ini kia Aga Khan county-ini ya Mombasa. Ona gukiri uguo, Kenya iria rugamirirwo ni team Jasiri na iria ikoretwo kambeini ya mehaririria ni monanitie kwaga kuiganira na ministry ya mathako ni undu wa gucerithiria kigina. Kuringana muikariri giti wa kiama kiria kiramataga muthako uyu na uria nowe muikariri giti wa gitaru kia Africa Master Clarence Mwakio augite riu mwihoko wao wihe thirikari kwaga uguo mbitika ici no ciambire kurugamio nginyagia maheo mbeca cia kunyita itemi. Yanaweza kuendeleza mchezo huu, yameweza kuendeleza mchezo huu wa Tong Il Modo kwa kasi sana, na pia vile vile yanakuza utalii kwa sana, utalii wa kimichezo. Kama mjuavyo, Mombasa ni sehemu ambayo inavutia sana watalii kutoka nchi zote ulimwenguni, na tunatumia fursa hii kuleta watalii ambao watashindana na wenzetu katika mashindano ya kimataifa ambao ni magumu sana na yanapendwa na wachezaji wengi wa Tong Il Modo kote duniani. Hadi sasa tumekuwa na confirmation ya nchi zaidi ya 40
na hadi jana tuko na itinerary ya inchi zaidi ya 30. Kwa hivyo tunatarajia nambari zitakuwa pale pale, na kwa uzuri kabisa timu nyingi zimeongeza wachezaji. Kwa hivyo mashindano yatakuwa makali kabisa, na ni muhimu sana tupashe makali wachezaji wetu wajaziri, kwa vile ni kama kutakuwa na moto mkali sana kwenye ring. Hapa barani Afrika tuko na nchi 12 ambazo zina train Tongen Mudo, na hizi zote zimepata mwelekeo kutoka Kenya. Kwa hivyo ile support yote tumepata kwa serikali, kwa private sector, kuwezesha mchezo wetu wa Tongen Mudo kunawiri kwa umma, inavutia sana hizi nchi zingine, na pia serikali zao zinataka kufuata mwenendo huo. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na kati ya miaka 2 na 5 tutakuwa na mchezo huu wa Tongen Mudo katika nchi zote barani Afrika. Kogena kuo makeria ma makocha igana rimwe a muthako wa golf kuri ciana ni mathiete na mbere na kwamukira morutani mbere ya ngucanio cia golf cia fegi ya NCBA cia thaki ya gatagati ka miaka 15 na 18 iria igathako muthia-ini wa kiumia giki. Mathomo maya maria mambĩrĩirie tariki 11 mweri uyu kiharo-ini kia Winter Golf Club, na makocha aya marathoma njĩra cia kũgacĩrithia muthako uyu kuri ciana. Murutani Jim Hardy na uria uratongoria mihang'o ĩno augĩte atĩ nĩguo gũkorwo muthako uyu wa golf ni wanyita mĩri wega gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nginyagia ona ciana cithomithio ũhoro waguo. They're solving problems, they're working out their differences, they're negotiating, they're solving the problem of getting the ball from point A to point B. So when you teach them, here's how you hold it, here's how you stand next to it, here's how you swing it safely, then you introduce a game that increases that skill, like tic-tac-toe or the game that you saw, cow pasture pool, then they get quite good at doing the skill that you've introduced. To do is create a grassroots movement at the different clubs throughout Kenya and the surrounding areas, so that we can get kids that start off in golf, that fall in love with golf, that become very good at golf, so that within the next 6 or 7 years we have golfers that can qualify to play in the Olympics for Kenya. We have golfers that from Kenya may actually win the Kenya Magical Open. That would be fun. So that's na mwirori mwende hau ni otugwikirira gaturumo mutamburuko wa mohoro tuku wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni ndwakorwo nyitanire nani titagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ya ciiko auma Nyambura wa Musha. Ugie no tuku mwega na Ngai akurathi. Kameme TV Muthegi.